Ceceni ya Inoro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Na mimi nataka nimweleze every chief, kila mtoto apelekwe shuleni. President Ruto gwatha macibu matigĩrĩre arutwo othe nĩ maingĩra grade ya 10. Elias Wangare kũingĩra cukuru wa Nanyuki High thutha wa Inoro TV kũmemerekia mĩtangĩko yake. Na arwaru gũkimanĩrĩra thibitarĩ-inĩ cia Kiambu kũrũmĩrĩra mũgomo wa arigitani Nairobi. Ngire mweri ũyũ wa Januari mwaka wa 2026 harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwamũkĩra tũgakũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Maya nĩ mohoro ma Inoro mĩaraho na niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia. Na tukiambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ President William Ruto nĩ athanĩte atĩ arutwo othe arĩa magĩrĩirwo kũingĩra grade ya 10 na marĩ mũciĩ nĩ ũndũ wa kwaga uniform kana bithi rũciũ maroke cukuru iria mũndũ etĩtwo o ũguo marĩ. Akĩaria hĩndĩ ya tabarĩra ya Nyota kaunti-inĩ ya Meru, Ruto athĩte macibũ matigĩrĩre arutwo othe nĩ mathiĩ cukuru amu thirikari nĩ ĩrekereirie kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 44 kũrĩ macukuru. Tumeambiwa ya kwamba kuna watoto wengi hawajaenda shuleni kwa sababu mzazi hana pesa ya kulipa school fees, mzazi hana pesa ya kulipa uniform. Mimi nataka nitangaze from Meru, na mimi nataka nimweleze every chief, kila mtoto apelekwe shuleni. Kama mtoto ako na uniform ya JSS, hiyo uniform ya JSS anaweza kwenda kutumia kwa secondary school, akingojea mzazi wako apate pesa ya kununua uniform ya secondary school. Mtoto wa Kenya asibaki nyumbani kwa sababu ya uniform. No child, and let me repeat for our education stakeholders, I am directing that no child should remain at home because they do not have school fees. Every child must go to school. Kwa sababu tumetuma pesa bilioni 44 kusomesha watoto wetu. Nake mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara nĩ anyũrũrĩtie mwerekera wa ministry ya gĩthomo na wa president wa kũria macibũ kũhungura matũũra-inĩ na gũkinyĩra ciana makĩria ma 400,000 iria itarĩ iraingĩra macukuru ma senior. Mũmbunge ũyũ arauga ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũritũhĩra macibũ kuona aciari nĩ kũgũmĩrwo magũmĩirwo nĩ wagi wa mbeca ti kũrega mararega gũtwara ciana cukuru. Mwerekera ũyũ ũheanĩtwo mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ thutha wa ministry gũkũrana atĩ kũrĩ na arutwo arĩa maracokereria gĩthomo. Ann Ngige wa Nyamũ no tũharĩrĩirie riboti ĩno. O mũndũ arore indo ciake. Kĩharo-inĩ kĩa obici cia cibũ itũũra-inĩ rĩa Kĩnamba Naivasha kũrĩa mĩhang'o ya ũheani wa basarĩ ĩtwarithĩtio na mbere, mũigana wa aciari arĩa meyumĩrĩtie gwethera ciana ciao tigiti ũyũ wa mathomo ũronania nyota wa mbeca na ũhinyĩrĩrĩku wa mĩhuko ũrĩa ũtũngĩte aciari aingĩ. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara akiuga ĩno nĩyo namba nene ya mahoya ma kũũria basarĩ ĩrĩa manamũkĩra kuma rĩrĩa atuĩkire mũmbunge. Twanaheana basarĩ no tutire tuona kiundu ta giki. Andu maumirite makaumira makaumira Ona kũrĩ marona ta matagakorwo wodi yao makamba gũka gũkũ. Andũ marethũkũmagĩra, biacara nĩ ciagũire, andũ mararĩ mawĩra nĩ mabutirwo. Koguo nĩ andũ aingĩ mũno marenda bursary. Very many people need bursary. Amenereirie mwerekera wa ministry ya gĩthomo wa kũũria macibũ magethe ciana iria itarĩ iracokereria gĩthomo kĩa grade ya 10, akiuga ciana nyingĩ ciohetwo mĩciĩ nĩ wagi wa mbeca. We don't know the way forward. You see, he has sent chiefs to go and look for kids to go to school. He has not given the chiefs money. We know where they are. They are at home because there is no money. And then you are telling us, for optics, the chiefs are all over to make sure that children go to school. Children are not going to school because of anything else other than money. Na thutha wa kwaranĩria na amwe a arĩa mokĩte kũnyotorwo nyoto ũyũ, aciari aingĩ no gũkaya marakaya nĩ kũhinyĩrĩrĩka nĩ wagi wa mbeca, ũndũ ũmwe na thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra, ũndũ atĩ matirahota gũkinyanĩria mabataro ma ciana ciao ma mathomo. Atumia aingĩ a area ĩno na aciari aingĩ a area ĩno marutaga wĩra kwa mahũa. Kwa mahũa thikũ ici matioyaga andũ permanent, moyaga andũ laborers. Rĩu waheo tũbeca tũu tũnini tũtingĩigana, rĩu ciana nĩ igũikara gĩcagi. Na no nyende nginya thirikari ĩingĩrĩre at least matũnyihanyihĩrie kana majukumu kana mahũthĩro marĩa marabatarĩkana thukuru, thirikari ĩingĩrĩre nĩgetha aciari tũtige mũno gũkorwo ciana citũ igĩikara mũciĩ nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia cukuru. Ciringi mirioni 88 nĩcio igaĩirwo wodi ciothe cia gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF irĩ cia basarĩ, kũrĩa mũmbunge ũyũ augĩte rũhonge rwa gĩthomo nĩ rũhinyĩrĩrĩkĩte na njĩra nene makĩria mĩaka-inĩ ya ica ikuhĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Thukuru wa muthingi na sekondari ya Rusungu gĩcigo kĩa mbunge kĩa Mbũrĩ kaunti-inĩ ya Meru nĩ magunĩkĩte na irathi iria ciakĩtwo nĩ ũnyitanĩri wa cukuru ũcio na rũnyanjara rwa nyamũ rwa Lewa. Makĩirwo irathi 12 na kũringana na mũtabarĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Meru nĩ ũndũ ũgũteithia mathomo na njĩra nene kuona ikĩro cia irathi nĩ nyongerere na arutwo nĩ marĩhotaga gũthoma gũtarĩ na mũhatĩkano. Our efforts have really enabled schools to grow. An example, this Rogoso school that we are in today, when we started sponsoring this school back in 2008, the school had only 112 children. But as we speak today, we are looking at 600 children. We have so many partners, and we are very, very happy to partner with them and welcome them as a Ministry of Education. If a child is going to be in school for 16 years, 80% of their time will be in classes, because if a day is made up of 8 hours, almost 6 hours is spent by the children in classes learning. So it is important to have proper classrooms, and this is what we have delivered today through support of our donors, and donors are support through Lewa, and this is made possible because of wildlife conservation, environmental conservation, and partnership with the community. Watoto wetu mbeleni hapa walikuwa wanabeba maji, lakini saa hii hawabebi maji, wametutengenezea mbwao. Secondary walikuwa wanabeba kuni ndio wapate mahali pa kupikia vizuri. Saa hizi hawabebi kuni, tunaletewa kuni, tumejengewa njiko. Kũngĩ nakuo thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yanĩrĩire atĩ mũbango wa kũhe arutwo othe a cukuru cia natharĩ ũcũrũ nĩ ũgũcokereria. Gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ akiuga tabarĩra ĩyo ĩkwambĩrĩria mweri twerekeire. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gacwe mwena wa Olkalou Nyandarua nĩkuo gavana Kiarie Badilisha arekinyĩtie gũthũrima ikĩro cia gĩthomo kĩa natharĩ na kwĩranĩra atĩ tabarĩra ya kũhe arutwo a thukuru cia natharĩ makĩria ma 500 kaunti-inĩ ya Nyandarua ũcũrũ nĩ gũcokereria. Mambo ya uji, mambo ya uji na shukuru hede siku ingine tuliwasaidia, lakini nataka kuwatangazia kwamba sasa uji program kama hiyo ambayo inapatikana hapa Gashwe tunaanza kuiroll kufikia mwisho wa mwezi hii. Hiyo uji program inaenda kusambaa kaunti mzima. Hakuna mtoto wa Nyandarua wa ECD atakosa kukunjwa kikombe ya uji kila siku ili aendeleshe masomo vizuri. Oho nĩ eranĩire atĩ thirikari yake nĩ ĩgwĩka na ihenya gũkinyanĩria tabarĩra cia kũgacĩrithia ikĩro cia gĩthomo thukuru-inĩ ũcio, iria nĩ hamwe na kũiganania kĩharo, gwaka kĩrathi kĩngĩ kĩerũ kĩa natharĩ o hamwe na cioro. Si tutaendelea kusaidia, tumewapatia uraino na latrine, nĩ tũrekĩrire cuma iria gũkũ kũratũra mĩtĩ, na waziri, hii nimeombwa hii kiwanja kurainisha kidogo, si ndio? He nĩtuokire tũkĩgeria gwĩka atĩ na kabarabara karĩa nĩ mũhoete gathondekwo, githĩ tiguo? Kabarabara karĩa karĩmwo nĩ ngirĩnda na kũngĩhoteka gaitwo tũmahiga. Darasa la ECD nimeona imekuwa kidogo. Waziri, nataka kufika mwezi wa 4 contractor awe amefika hapa kujenga darasa ingine ya pili. Rũhonge rwa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nyandarua rũkoretwo ihenya-inĩ rĩa kũgacĩrithia ikĩro cia gĩthomo kĩa natharĩ, aciari makiuga ũteithio ũrĩa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari ya kaunti nĩ ũkũmateithia na njĩra nene kuona nĩ magũmĩirwo nĩ mathĩna ma kĩmbeca. The children be encouraged, work hard. To our parents, let's nurture our children. The parents of Gashwe, you're blessed that the governor comes from this area. He's very passionate about education. He's very passionate about this school. Nĩtũkenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gavana witũ, tondũ wa gũka gũtuga ciana citũ iria cirekĩte wega na cia ECD nĩacoketie makinya gĩikaro gĩkĩ gitũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na thutha wa ceceni ya Inooro TV kũmũrĩka kĩgirĩko kĩa mũrutwo ũmwe kuma gĩcagi kĩa Rikie taũni-inĩ ya Nanyuki ũrĩa wahĩtũkire kĩgeranio gĩa KJSEA no araritũhĩrwo nĩ kũingĩra cukuru-inĩ wa Nanyuki High. Rĩu andũ a wendi mwega nĩ meyumĩrĩtie kũmũteithia na makamũhotithia kũingĩra cukuru. Rĩu Elias Mwangi arĩ na mwĩhoko ta arutwo arĩa angĩ na eranĩire kwĩrutanĩria nĩguo arute bamĩrĩ yake ũkia-inĩ na agatuĩka kĩrathimo kũrĩ arutwo angĩ. Githui wa Wairimu kuma Laikipia arĩ na riboti makĩria. Elias araingĩrire thukuru-inĩ wa Nanyuki School arĩ mũcerere nĩ amu rĩrĩa arutwo arĩa angĩ maraingĩraga we ararĩ taũni-inĩ ya Nanyuki akĩhoya ũteithio wa bithi, uniform na mabuku. Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ no nĩndakena mũno na Elias athome ndagatũconore. I'll be able to mentor him kama mzazi na kufuatilia hata masomo yake, nione ya kwamba anaendelea vizuri jinsi vile mtoto anapaswa kuwa anasoma na kufuatilia kwa karibu, even to offer that pengine mafunzo na mwelekeo wa mzazi. Thutha wa gũtangĩka mũno na ceceni ya Inooro TV kwanĩrĩra makaya make, nĩ aronire mũmũteithia na rĩu arĩ thukuru ta arutwo arĩa angĩ. Nimefurahia sana kuona nimeingia shule. I'm truly thankful to the Golden Greens kwa mkuu amenipea sponsor, wameni take care of the 3 year school fee. I'm truly happy to be in school and for sure sita fail. People truly care about me. Yeah, my results are the ones which made me shine and I'm very grateful to see that I will no longer go to sleep hungry. I will be drinking tea and stuff like that. And my uniform, it's already taken care of. Yeah, I'm truly happy. Nyina ũrĩa ũrikĩte ũnyui-inĩ wa njohi gĩcagi-inĩ kĩa Rikie ndangĩrahotire kũhitha gĩkeno gĩake. Ndaremetwo nĩ gũthomithia mwana nĩ kũingĩrĩra ũnyui wa njohi. No rĩu nĩ ndĩrakenire ona no ndige njohi. Ndĩratanya ũrĩa mwana ũyũ angĩthoma akahĩtũka kĩgeranio wega, ona ndĩratanya ũrĩa angiuma gũkũ ena A nĩgetha ahote gũkinyanĩria gĩthomo gĩake athiĩ nginya university. Kambuni ĩmwe ya wendia wa mĩgũnda nĩyo ĩroire mũrigo ũyũ wa gũthomithia Elias na ĩranĩire kũmũthomithia nginya harĩa nyota wake wa gĩthomo ũgathirĩra. Na tugaga mwana wĩ kĩo ndarĩaga mũthambia, koguo nĩkĩo tũrokire ta kambuni rĩrĩa tũronire nĩetĩtwo thĩinĩ wa Nanyuki School, tũrauga nĩ tũkuoya jukumu ĩyo ta kambuni na to tamu ĩno iki ya mbere, to mwaka wa mbere, taimu ĩrĩa yothe agũkorwo arĩ thĩinĩ wa Nanyuki School kana thĩinĩ wa senior school nĩ tũkũrĩkia gũkorwo tũmũrorete wega thĩinĩ wa school fees, thĩinĩ wa mabataro make mothe. Elias agĩire pointi 66 na nĩ mwĩhoko wanyitĩte mĩothe atĩ nĩ agũthingata na gĩake gĩa gũgatuĩka engineer. Now from now henceforth ni yeye atakuwa ananiletea ripoti And I know he has promised me ya kwamba atakuwa atatufanya tukue proud. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Ciana 1000 cukuru-inĩ wa mũthingi wa Gacororo Juja iria cikoretwo cigĩthoma citarĩ na iratũ rĩu cirĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa gũtugwo na iratũ nĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega. Ann Wanjirũ, mũrutani mũnene wa cukuru ũyũ, augĩte ciana nyingĩ nĩ cikoretwo cigũmĩirwo nĩ thĩna wa mĩrimũ nĩ gũthoma citarĩ na iratũ na ciĩhagĩrwo makĩria rĩrĩa kwaura na ingĩ cikaremwo gũthiĩ cukuru. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi no arĩ na riboti ĩno. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gacororo Comprehensive, namba nene ya ciana iria ciumĩte bamĩrĩ cirĩ na ũkĩa mũnene cikoretwo cigĩthoma na mĩhĩnga mĩingĩ arĩ hamwe na wagi wa iratũ, ũndũ ũrĩa mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũyũ augĩte ũkoretwo ũrĩ igũtha inene harĩ gĩthomo gĩa ciana nyingĩ. Area ĩno ya Gacororo nĩ ta area ĩ semi slum, aciari mabataro mao me thĩ mũno na nĩkĩo ona twĩna namba nene mũno cukuru ya ciana citarĩ na iratũ. Population ĩno ya cukuru ĩno ya Gacororo Comprehensive ĩna ĩrarora 3,000 na ĩna 3,000 gakora 3/4 of those children ta 1,500 hau matikoragwo na iratũ. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a wendi mwega gũtuga ciana 1,000 na iratũ nĩguo cihote gũthoma. Our theme is to make sure no child go to school barefooted. That's our theme. That's our goal. So we are starting here in Juja constituency, but we are spreading all over. We want to expand the scope to make sure we go everywhere. Aciari arĩa twaranĩirie nao makiuga atĩ wagi wa mawĩra na kũhatĩkwo nĩ ngarama nene ya mũtũrĩre nĩ maũndũ marĩa matũmĩte o matũme ciana citarĩ iratũ thukuru nĩguo citikorwo nĩ mweke wa gĩthomo. Niĩ ta niĩ ndĩ single mother na nĩ ndabaidika na gũkorwo ngĩona iratũ ici. Kwĩ mũndũ hihi ũngĩkorwo akĩona tarĩ kawaida, niĩ hakwa ingĩ koguo na nĩ ngoraga angĩ ndinahota kũmagũrĩra ta rĩu ndĩna form 4 refer mararĩ twins. Tikorwo na iratũ nĩ ũndũ rĩngĩ nĩ tũrenda kũmagũrĩra iratũ no ĩndĩ kĩmũhuko tũkaremwo tondũ twĩna ciana ingĩ. Gũkĩrĩ ũguo, Ndagĩtarĩ Joseph Gĩcui, mũtongoria kuma Juja, akiuga atĩ ona kwambatĩra kwa ngarama ya gĩthomo nĩ ũndũ ũngĩ ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria aciari. Gĩkundi gĩkĩ rĩu gĩkiuga kĩerekeirie maitho makĩo icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri. Na tũngĩaga gũcugurĩka ũhoro ũyũ wa thukuru especially tũgũkorwo na generation ĩmwe nene mũno ya andũ matathomete, na nĩ mũramenya wega angĩkorwo mũndũ ti mũthomu mũndũ ũcio rĩ nĩ ekũremwo nĩ mũtũrĩre. Gĩthomo nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩteithia mũndũ ethondekere mũtũrĩre. In the next few years tũgwĩkora twĩna cokora nĩ macoka on the streets. Kwaura gũkũ sewage nĩ ihũraga, yaihũra rĩu ciana icio ũgakora no sewage ciraranga mathiĩ cioro nĩ ũndũ wa population nĩ nene, ũgakora cioro iria thũkirio mwana ũcio arakanyanga na magũrũ matheri, ũguo akagakorwo exposed to what we call waterborne diseases. Ngiribotera Inooro TV kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Kanjũ nene ya kĩama kĩa Jubilee yugĩte kuma rĩu Jeremiah Kioni ũrĩa ũkoretwo arĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩu kuma o mwaka wa 2022 rĩu nĩwe ũgũkorwo arĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu maũndũ-inĩ megiĩ waragania na wĩigĩrĩrĩki kĩama-inĩ. Itua rĩrĩ rĩanĩrĩirwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu Fred Matiang'i thutha wa gũtongoria mũcemanio wa kamĩtĩ nene ya kĩama kĩu kuria nake Moitalel Ole Kenta amũkĩrĩtwo gũtuĩka mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu. I think less than a year ago, here we were operating literally without issues that to the government of the day. We were fighting in court is because, or why I was in court throughout is because I always believed in Jubilee. I believe Mwiroreri ni tugukorwo tugĩkũrehera riboti ĩyo na njĩra ndikĩru ĩgiĩ mogarũrũku marĩa mekĩtwo ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro nĩ atĩ mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri Junet Mohamed augĩte ndwarĩ wendi wa ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta Raila Odinga ahotane gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 ona thengia wake gwĩtua nĩ amũnyitaga mbaru kurega kuruta mbeca cia arũgamĩrĩri a kĩama ceceni-inĩ cia wĩikia wa kura na kwaga kũhũrĩra Odinga kambĩini kaunti-inĩ cia Mount Kenya nĩ imwe cia itũmi iria Junet arĩire mũthingi wa thitango ciake kũrĩ Uhuru. Gĩtonga wa Wambui ena riboti ĩno. Everything went wrong. Mũmbunge wa Suna East Junet Mohamed erekeirie mathũgũta ma kũhotwo kwa mũtigĩrĩ Raila Odinga gĩthurano-inĩ kĩa president mwaka-inĩ wa 2022 kũrĩ ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta, akiuga ndwarĩ wendi wa Uhuru Raila ahotane. Azimio One Kenya munaitaka hamuitaki? Munaitaka hamtaki? Hebu nione kwa mikono ni wangapi wanasema wanaitaka. Agetheria ciĩgiĩ milioni 500 iria ciabatie kũrĩha arũgamĩrĩri a ũikia wa kura mwena wa Azimio. Junet augĩte ndonire ona ndururu na mbeca ici ciaregire kũrutwo nĩ Uhuru Kenyatta, mũrũ wa nyina Muoho Kenyatta, oro hamwe na Patrick Mbũrũ, ũndũ ũrĩa wekirwo na itanya rĩa gũcarĩkia mĩto ya Odinga mbĩtĩka-inĩ ya thingira wa iregi. Hiyo pesa iko na Uhuru Kenyatta na ndugu yake Muoho Kenyatta na mfanyakazi yao anaitwa nani? Patrick Mburu. Yeah. Actually, after the election, I remember the spokesman of the campaign was Professor Makau Mutua. He directed Professor Makau Mutua to issue a statement on that matter. And Makau issued a statement. To defend you. Exonerating me. Igũrũ wa mbeca, Junet augĩte rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũtigana gũikio ũritũ wao thutha wa Odinga kuona atongoria arĩa mehokeirwo kũrehe kura cia kĩrĩma marĩ hiti ciĩhumbĩte rũa rwa mbũri, amwe ao matongoretie nĩ Uhuru matigana kũiguithania Odinga na rũrĩrĩ rwa Gema. No, I'm blaming especially people from with your name. They didn't vote for Baba. What do you mean? With your surname. No, they didn't vote for your Baba Bana. If they had voted even 500,000 more people with your name, today Baba will have died as a president. And his friend, the former president, did not take him to that area to tell the people that this is a good man. He was campaigning for him from his seat of power, from State House. Akioneka kwagira ũteithio wa Uhuru kĩene ona makĩria, Junet augĩte mathĩna ma thirikari ya Jubilee ma kwaga gũkinyanĩria ciĩranĩro na rũmena rwa Kenya kũrĩ Uhuru mothe makuithirio Odinga akĩhakwo ndoro ĩtarĩ yake na kũhotwo. In fact, we should have run that election without ourselves associating with the government, the way we did it in 17, 13, 2007. It's baggage that we carried. There were people who are in government, senior people, don't make me talk, but who are in government, very senior and powerful people, who told me in a contest between Raila and Ruto, Raila will lose. And those are the people we are relying on. Bure. No mwerekera wa gĩthurano twerekeire, Junet augĩte nĩ mararanĩria na President Ruto igũrũ wa ciama ingĩ na ciugo ndũrũ, akiuga yure kana yare ODM ndĩngĩnyitana na kĩama kĩa DCP kana kwĩgiritithania na mũtongoria wao Rigathĩ wa Gachagua. No, we said we are starting with UDA if we agree with them, because we already have a loose arrangement under the broad-based framework. Very loose. Yeah. So if we agree, well and good. If you don't disagree. Oho Junet nĩ ateterithĩtie atĩ kĩama kĩa ODM kĩna ũrũmwe ona gũtuĩka atongoria mena mawoni ngũrani, no othe na kayũ kamwe marĩ rungu rwa mũtongoria wao Oburu Odinga. I've told you, yes. Mutharika has been elected the other day where? In Zambia. How old is he? 85 years. Paul Biya is 92. How old is Oburu? Oburu is just 82 only. Just? Yeah, 82 only. 80 only? Only. And still growing. Mĩario ya Junet yonekete kũraraka atongoria aingĩ makĩria arĩa mena mawoni ngũrani wa gweterera nĩ ũrĩa ũteti na ateti makwĩyarĩra mbere ya gĩthurano twerekeire. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Mũbango-inĩ wa thirikari wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ yahũrana na njohi cia ndũgũgio guothe bũrũri-inĩ, maabitha a honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mambĩkĩte birigiceni ya kũhĩtana na wendia na ũhũthĩri wa ndawa ici. Komishona wa Kirinyaga Hussein Alaso augĩte birigiceni ĩno nĩ ya gũtigĩrĩra atĩ wendia ũyũ nĩ wahuka kaimana kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Boni Wathuku nĩwe ũtwarĩire riboti ĩno. Nĩ birigiceni ya kũhĩtana na wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio matũũra-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ũrĩa ũtabanĩtio nĩ honge itiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Komishina wa Kirinyaga Hussein Alaso augĩte atĩ itanya rĩa thirikari nĩ gũtigĩrĩra atĩ ũnyui na ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ wahuka, akiuga atĩ nĩ rĩtana rĩa mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ugĩte thĩna ũyũ no nginya ũninwo kaimana. We are going round to check on bars and wines and spirit areas to check on whether there are any counterfeit products in our market. Kama vile mnajua nyinyi watu wa Kirinyaga last 2024 kulikuwa na watu wameuza pombe haramu, pombe ambayo imeweza kuua watu 17. Sasa juzi mmejua rais ametoa amri. Augĩte atĩ mambĩkĩte mũbango ũna nĩguo kũhĩtana nginyagia na wendia wa iria itakinyanĩire ikĩro na kũrĩa ũrĩtie mũingĩ gwĩtĩkĩra kũhũraga riboti kũrĩ honge cia ũgitĩri na nĩguo kũhukia thĩna ũyũ. Tumezunguka kuhakikisha kwamba hakuna mwananchi yoyote atakuja kuumia kutokana na dawa za kulevya na pombe haramu. Tumeweka bili leo, tumetembea Sagana, sasa tuko Kagio, tunaelekea Kerugoya na tunahakikisha kwamba tunafika kila kona ya kaunti ya Kirinyaga. Pia tunaomba wananchi na tunawashauri, ikiwa kuna mtu yote ako na habari, kama kuna watu ama grupu ya watu ama mtu yoyote ambaye anatengeneza pombe haramu ama anauza bangi ama dawa zote za kulevya, ukiwa na habari, tuko na toll free number. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩkindĩrĩtwo nĩ CEC wa mĩthako thirikari-inĩ ya Kirinyaga Dennis Musiemi na ũrĩa ugĩte atĩ thirikari ya Kirinyaga nĩ ĩhotorete kũhukia thĩna ũyũ kumana na njĩra ya gũthũrima wendia matũũra-inĩ. Tulifanya inspection last year na committee ili approve all the establishment na wametumiwa bills, so nawaomba waweze kulipa ili wapate valid licenses za 2024, na tutaendelea na hii inspection na crackdown ku make sure that kila mtu anauza pombe Kirinyaga ako na valid license na pombe yenye nauza ni halali na hakuna mtu atauza counterfeit. Ndio tumekuja kugundua kwamba particularly the distributors meranĩire gũtwarithia na mbere birigiceni ĩno matũũra-inĩ mothe kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Minista wa gĩthomo Migos Ogamba nĩ hĩndĩ ararugũria mabuku marĩa megũkorwo magĩthomwo nĩ arutwo a grade ya 10 arĩ ũnyitanĩri-inĩ na acabithia a mabuku, mĩhang'o ĩrĩa ĩratwarithio na mbere gũkũ Nairobi. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere. Are actually locally owned. We sit on other boards of African publishers, and we know that Kenya ranks high because other countries are controlled by multinationals, but Kenya is controlled by indigenous publishing firms. Bwana Waziri, we assure you that as Kenya Publishers Association, we will continue to support the government of Kenya, we will continue to support the Ministry of Education and the KICD for that matter in ensuring high quality learning materials done in a timely manner and distributed to all public schools in the country. Thank you very much. Thank you very much, Chairman. You may now disperse your team so that the podium remains for the person who is supposed to hold it. But, Honorable Minister, allow me to just bring on board the owner of English Press. This is his home. Mwiroreri kũu nĩ kũrĩa minista wa gĩthomo Migos Ogamba manyitanĩire na acabithia a mabuku mararugũria mabuku marĩa arutwo arĩa maraingĩrire kĩrathi kĩa grade ya 10 megũkorwo makĩhũthĩra tũgĩthiĩ na mbere. No tũkĩrora mohoro mangĩ, kũrĩ na munĩko wa arwaru mathibitarĩ-inĩ ma Kiambu kumana na mũgomo ũrĩa ũrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Nairobi. Arwaru kuma kaunti iria cirigicĩirie Kiambu makĩmatha motungata. No na kũrĩ ũguo arwaru marakaya nĩ kwĩgucia kwa mĩtambo ya kũrũgamĩrĩra marĩhi ma thibitarĩ wa SHA kũrĩa arwaru marabatara kũrĩha mamwe ma motungata nĩguo kwamũkĩra ũrigitani. Gũkũ arwaru arĩa mararekererio kuma wodi makĩremererwo kũinũka kuona aingĩ matirĩ na ũhoti wa kwĩrĩhĩra. Motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia Kiambu manyitithĩtio thing'a gũkũ gũkĩgĩa na munĩko wa arwaru arĩa maramathia ũrigitani makĩria arĩa marauma kaunti-inĩ iria iriganĩtie na Kiambu ta Nairobi kumana na mũgomo ũrĩa ũrathiĩ na mbere mathibitarĩ-inĩ ma kaunti-inĩ ĩyo. Ukienda hakuna ndawa. Kiambu wangesikizana kwa sababu ni neighboring counties. Kiambu, Machakos na Nairobi washikane wafanye pamoja. Ũtungata ũyũ ũkoretwo ũkĩĩgucia na kũgĩa na goro kumana na kwĩgucia kwa mĩtambo ya kũrũgamĩrĩra marĩhi ma ũrigitani wa SHA kũrĩa ona rĩngĩ ĩrarega kũruta wĩra na mũrwaru mũhuko wake kana kũmathia ũrigitani nja wa thibitarĩ. Tondũ ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca icio ndagĩtarĩ ndangĩhota kwenderea na matibabu he mũrwaru. Gũkinyĩria rĩu thirikari ndĩrĩ ĩrarĩha mathibitarĩ ma kaunti ya Kiambu kĩmanjĩka kĩa makĩria ma ciringi mirioni 400 iria ibatiĩ kũrĩhwo nĩ SHA kuma mweri wa 8 nginya rĩu, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire ũtungata kũritũha kuona thibitarĩ ndĩrahota gũcokia mahũthĩro marĩa ĩhũthĩrĩte rĩrĩa mũrwaru ũmwe warũgamĩrĩrwo nĩ SHA na kũheo ndawa. Wakiri Phyllis Wangũi agĩtarĩria. Haha hena patient onake ndarĩhĩte SHA kana nĩarĩhĩte SHA no SHA ĩyo ndĩnahota gũkava. Arwaru arĩa mararekererio kuma wodi-inĩ cia mathibitarĩ makĩria atumia arĩa mateithĩka na kũheo ciana mararigĩrĩria kũhingĩrĩrio thibitarĩ-inĩ nginyagia rĩrĩa mekũrĩha kuma mĩhuko yao kana meterere nginya mĩtambo ya SHA ĩhingũke nĩguo mahote kũrũgamĩrĩrwo. Ũhoro ũyũ wa kũregister ciana within 24 hours nĩ tũrenda ũrutwo. Nĩ mathĩna matambũrĩtwo nĩ arũgamĩrĩri a mũtaratara ũyũ mathibitarĩ-inĩ arĩa marauga mahinda maingĩ mĩtambo ĩno ya SHA nĩ ĩraga kũruta wĩra na gũcerithĩrio kwa marĩhi maya marĩa thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩha mathibitarĩ magacũngĩrĩra hanene motungata na mĩhang'o thibitarĩ-inĩ kwĩgucia. Gũtuĩka rĩngĩ mũtambo rĩmwe ũkũgwa ĩno tũkĩ request mũrwaru ũgĩtũkirĩrĩrie kamũira mĩtambo ĩgĩthondekwo tondũ ĩgĩthondeketwo nĩ moko ma andũ. Rĩu atungatĩrwo marenda thirikari kũmũrĩka mĩtambo ĩno na mũtaratara ũyũ wa SHA wega nĩguo ũmwe akarũgamĩrĩrwo ũrigitani hatarĩ na ũritũ wa gũcoka mũhuko, makĩria mũbango wa atumia rĩrĩa mareharĩria gũkorwo makĩteithĩka kana kũheo ciana. Kũrĩ maratathi ndainũka kũgũrũ gũtinathondekwo. Mathibitarĩ maingĩ ma mũingĩ na ma andũ kĩũmbe rĩu maheanĩte mĩkana ya kũrũgamia ũhũthĩri wa mũbango ũyũ wa SHA mathibitarĩ-inĩ mao wona thirikari yaga kũmarĩha mathirĩ marĩa makoretwo makĩrandũrana, no arũgamĩrĩri a mathibitarĩ maya makarega kwĩyaria ĩmwe kwa ĩmwe makiuga nĩ marenderio guoya wa kũbutwo wĩra ona kana mathibitarĩ mao gũkanjĩrwo marũa ma ũtungata. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengio Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na rĩu mwĩroreri, reke tũgũcokie ikinya rĩmwe thutha kũrĩa tũgũgũtarĩria atĩ minista wa gĩthomo Migos Ogamba arĩ na gĩikaro hamwe na acabithia a mabuku kũrĩa mararugũria mabuku marĩa marahũthĩrwo nĩ arutwo a grade ya 10. Nĩ hĩndĩ minista Ogamba araria, reke tũthikĩrĩrie mĩario yake. Percent of the books already distributed to our schools. I'm glad to note that from today, the list that you've shown me, we are already at 50%, therefore ahead of the timetable that we have rolled out. I have confirmation and commitment from the publishers themselves and the printers that they are going to be able to release and distribute all the books, 100% of them, to the schools and to the learners by the end of this month, which will be 31st of January 2026. And we've agreed that even though we might not be able to release the 4.4 billion within the next 2 weeks, the books will be distributed. And because we've shown commitment and goodwill in releasing the 5.6 billion, there is no reason for the publishers, the printers, to doubt that the government is going to meet its obligation in paying the pending bill of 4.4 billion, so that this partnership can proceed without any hiccups and without any challenges. This government has shown commitment in supporting the education sector, especially the basic education as provided for under Article 53 of the Constitution. Indeed, this term, as the schools opened on the 5th of this month, the government had already released the capitation of 44 billion Kenya shillings on the 2nd of January 2026, meaning that as the schools opened, the resources were already in school. That shows that the government is committed to ensuring that the schools and our institutions are running without any hitches, without any obstacles. Today, we have made an announcement by the President of the Republic of Kenya, which is supported by the Ministry of Education, that for those students who have not been able to report to grade 10 on the basis that they do not have uniforms, we are directing that the principals in all the institutions admit those students using the uniforms that they used to use in their junior school institutions, as we work towards ensuring that the uniforms for grade 10 are provided for. So we anticipate that by the end of tomorrow, we'll be having the 100% transition of all our learners to grade 10. We'll be issuing, as I said, you are aware for the last 3 or so days, we are working with the Ministry of Interior through the Ngao system to ensure that all the students that are in the homes are mopped up. Our teams on the ground working with Ministry of Interior, our field officers, our county directors, our county directors, our quality assurance officers, the people that we have in the institutions and other areas in the country using TSC officers and everybody else. As a team, we are mopping up the students so that we have each and every student, every learner to transition and be in grade 10 by the end of this week. So we intend to ensure that we meet the government policy of 100% transition to grade 10. And we need your support as publishers to confirm to Kenyans that their books will be available. There might be a few changes because of the numbers and because of the inter-school transfers of the students from one school to another. So some of the schools that we Mwiroreri ucio ni minista wa githomo Migos Ogamba agithie na mbere na gutariria maundu matiganite maria marahutia githomo na makiria uhoro wigie gukinyaniria arutwo aria othe mararikirie grade ya kenda gutigirira ati ni maingira grade ya 10 na ni akorwo agitariria ati ni maroria arugamiriri a macukuru ma senior makorwo magitikiria arutwo ona aria matari na uniform makorwo makiingira cukuru maundu macio mangi marikagirire thutha-ini. Nĩ ngatho mwiroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV mohoro-inĩ ma Inooro mĩaraho tũkwamba tũikĩrie wona twacokereria no tũgũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Rugano rũgũtũma ũrĩre na ũtheke wende no mene rugano rwina njatukano twara haro cia kuona kuu ungumania wiru guthianira ona mwitakunyo mũgũnda ũyũ nĩ ũranjĩtĩta ũyũ no kaĩ gatinyinyiraga gatarĩ gakunyei. Don't dare joke with me. Nĩ kanya kaiyũire mwaki haya wa mabebei kana nĩ wama. I got return to poverty. Ona kayuire mataro tondu kwiyonera no anga akĩrĩ kwĩrwo. Nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro TV. January isn't about stopping everything. It's about stepping into something new to clear your mind, refresh your energy, and reset your perspective. This January, reconnect with your rhythm in Dubai, a city designed for contrast, beauty, and effortless discovery. Enjoy 4 nights in Dubai from just $1,365 per person sharing, including a half-day city tour, marina dinner cruise, and a desert safari. Experiences that stimulate senses, restore balance, and leave you feeling renewed. Because sometimes the best reset is a change of pace and a fresh perspective. Start somewhere quiet. Restore through our view. View Travel. Dream, explore, discover. O mwaka mweri wa Januari ukoragwo wa gutitirithia murimu wa kansa ya muromo wa njira ya uciari ya mutumia niyo cervical cancer. Uyu ni umwe wa mirimu ya kansa iria ingigiriririo na ihonwo kaimana mutumia angithimagwo kaingi na angithie thibitari tene angigia na ndariri. Muthenya wa rucio tariki 22 mweri uyu thinacara cia hwaini thiini wa tabarira ya uria ndagitari nyitanira na Wambui wa Muturi na ndagitari Martin Macharia magitutariria murimu wa kansa ya muromo wa njira ya uciari ya mutumia na uria tungimenyerera. Ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata irũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ nĩ twacokereria na rĩu tũgĩthiĩ na mbere na mohoro. Makĩria ya arutwo 2,000 a cukuru cia senior o hamwe na ma university ward-inĩ ya Ng'araria Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ hĩndĩ maramũkĩra ceki cia basarĩ kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a. Nĩ thutha wa kaunti ya Murang'a gũkorwo yahotire cira wa gwĩtĩkĩrio kũheana basarĩ thutha wa mũthũrimi wa bajeti kũrũgamia thirikari cia matũra gwĩkaguo. Rĩu tũgũthiĩ nginyagia mwena ũcio wa Ng'araria tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Joseph Wachira atũtarĩrie ũrĩa tabarĩra ĩyo ĩratwarithio na mbere. Wachira. Nĩ ngatho ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria na gũkũ nĩ mwena wa Ng'araria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara na gũkũ nĩkuo kũrathiĩ na mbere na kũheanwo ceki cia basarĩ na nĩ thutha wa thirikari ya kaunti ya Murang'a gũkorwo yahotire kũhotana cira wa ũheani wa basarĩ. Ngwenda ona njĩra nguhĩ tũnyitanĩre na MCA wa gũkũ ũrĩa ũratabania mĩhang'o ĩno ũtwĩre hihi nĩ ya mũrahe basarĩ ĩno na gĩtũmi kĩnene kĩayo mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you muno. Gũkũ gwĩtagwo Ng'araria Ward na marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwaura wa Mwea. Nĩ niĩ MCA wathurirwo nĩ andũ aya ega a Ng'araria na mũthenya wa ũmũthĩ tũnganĩte gũkũ aciari aya othe ũrona nĩ ũndũ wa kwenda gũteithĩrĩria ciana citũ iria iraingĩrire grade 10 arĩa me form 3 na arĩa me form 4 nĩgetha tũmahotithie ciana ciao ihote gũtwarithia gĩthomo na mbere. Nĩ nguoya kamweke gaka njokerie gavana Irũngũ wa Kang'ata ngatho tondũ tiga nĩ gũkinya akinyire makinya ma gũthiĩ igoti-inĩ nĩ twagirĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo controller wa budget nĩ agirĩtie counties kũheanaga bursary no gavana agĩcũthĩrĩria akĩona andũ aya nĩo mamũthurire na mathĩna marĩa makoretwo kuo na challenges iria ikoretwo kuo athiĩ igoti-inĩ agĩtĩkĩrio nĩ igoti kũheana bursary na ithuĩ ta MCAs agĩtwĩtĩkĩria o gĩcigo kĩa wodi tũhetwo mirioni 3 3 3 mirioni ciakwa 3 nĩcio njũkĩte kũgayana na aciari aya ũrona haha. Ndĩna cukuru cia day 6 na ingĩenda kuga atĩ nĩ ũndũ wa effort ĩrĩa ĩkĩrĩtwo yekĩrirwo nĩ thirikari itũ ya county ĩtongoretio nĩ gavana Irũngũ wa Kang'ata nĩ ũracũthĩrĩria ũkona ta rĩu cukuru ũyũ wĩ haha kĩanda grade 10 ciana iria ciĩrĩnjĩstĩte kũu nĩ ciana 80. Twaikũrũka he cukuru ũngĩ wĩtagwo Mũgeca wĩna ciana 70. Ũguo nĩ kuonania tondũ wa aciari kũgĩa na confidence ya atongoria arĩa mathurire atĩ nĩ mekũmateithĩrĩria gũthomithia ciana. Yumĩrĩtie gũkũ mwena wa Ng'araria kwamũkĩra basarĩ ĩno. No ngwenda ona njĩra nguhĩ mũno makĩria ũkuhĩrĩrie haha marĩtwa maku na hihi basarĩ ĩno ĩrakorwo ĩkĩmũteithia na njĩra ĩrĩkũ, na kwanakorwo na rĩendekithia rĩa basarĩ ici ciothe ya mũmbunge ya MCA itukanĩrwo hihi gĩthomo gĩtuĩke gĩkorwo gĩtarĩ marĩhi. Okay, marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Kevas Macharia na ndĩ mũciari, na gũkũ twĩ kũndũ gwĩtagwo Ng'araria kũrĩa aciari marũrũnganĩte na njĩra nene nĩgetha tũke tũheo basarĩ nĩ mheshimiwa witũ. Na ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ niĩ no hoe thirikari hamwe na mheshimiwa witũ Simon wa Mwea ũhoro ũyũ wa basarĩ ũthiĩ na mbere, tondũ ta rĩu ũngĩrora mahinda maya kwĩna moritũ maingĩ mũno. Nĩ ngatho na kwa ihinda rĩrĩ ngũcokerie mwaro ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Ng'araria Kandara. Niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Thengio muno Joseph Wachira. Kũngĩ nakuo mũmbunge wa gĩcigo kĩa Juja George Koimbũri augĩte ndarerira gũcoka thirikari-inĩ ya President William Ruto, akiuga kwa ihinda rĩrĩa arakoretwo akĩhũra thirikari ĩno aikari a Juja nĩo maratiganagĩrio harĩ maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Rĩu augĩte ena mwĩhoko atĩ tabarĩra iria cirakwamĩte rĩu nĩ cikũriũkio ta ũrĩa Moses Ngigĩ aratarĩria. Akĩaria arĩ mwena wa Mũgũtha wodi-inĩ ya Mũrera Juja, mũmbunge Koimbũri augĩte gĩcigo kĩa Juja nĩ gĩkoretwo gĩtirikĩtwo kwa ihinda iraya harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere kumana nawe gũkorwo arĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Rĩu akana njĩra nene kuona rĩu arakuya na kwamũkĩria rwĩmbo rwa thirikari. Ithe ti inyuĩ mwandũmire wĩra, ingĩkĩona wĩra ũrakwama rĩ, ithe ti wega thiĩ ngĩkwamũre na ĩkamagwo ĩrĩa ĩkĩ. Ũngĩthiĩ ũkore ng'ombe igĩrĩ rĩ, ĩmwe ĩrenda ndume rĩ, na ĩyo ĩngĩ nĩ ĩraciarire ira nĩ gũkamwo ĩrakamwo rĩ, we ũngĩoya ng'ombe ĩrĩkũ? Ĩrĩa ũrathiĩ gũkama, tiguo? No ti ĩyo ĩrenda mbegũ, nĩguo ĩ? Rĩu niĩ ndĩrathire ndĩragĩra ng'ombe ĩrĩa ĩreka atĩa? Ĩrakamwo. Na rĩu ndakĩgĩra ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo rĩ, githĩ ti wega ngĩambĩrĩrie na mũciĩ? Aikari a Juja nao matongoretio nĩ Hana Wanja makĩnyita mbaru ikinya rĩa mũmbunge ũyũ rĩa kũnyita mbaru thirikari ya President William Ruto. Ndenda gũkũria atĩrĩrĩ, ũngĩruma thũguo rĩ, akĩgaya kĩrĩa gũkũgaya nĩ egũkũhe? Rĩu nĩ tũkenete nĩ Koimbũri gũcoka thirikari-inĩ tondũ ithuĩ nĩ twahũna na maũndũ maitũ megũthiĩ wega na ciana citũ nĩ igũthoma. Nete mũno na tũgacokia ngatho kũrĩ Ngai na kũrĩ mheshimiwa witũ Koimbũri nĩ gũkorwo arĩ thirikari-inĩ, nĩ tondũ mabarabara marĩa mararũgamĩte, barabara ya matangi, mabarabara marĩa mangĩ mathũkĩte nĩ megũtuĩka ma gũthondekwo. Makĩongerera atĩ gũtirĩ tabarĩra mangĩgunĩka nacio marĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Ithuĩ tũtirĩ tuona empowerment ona ĩmwe, tũiguaga kũrĩa kũngĩ nĩ maheo nduthi, nĩ maheo indo iria ingĩ ciothe, no gũkũ tũtirĩ tuona, nginya mboco icio tũtirĩ tuona. Rĩu nĩ tũracienda onakorwo nĩ mboco ciũke gũkũ nĩgetha na ithuĩ tũigue ũrugarĩ wa thirikari. Tunatarajia maendeleo ikuwe mingi, mazuri tujenge, tumeanza kuweka masule matairo. Rĩu aikari aya a Juja maugĩte mena mwĩhoko atĩ tabarĩra iria cikoretwo cikwamĩte cia ũthii wa na mbere nĩ cigũkorwo cigĩtwarithio na mbere. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Mũrera Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thengio Moses nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Kũngĩ nakuo mũingĩ kuma Embu nĩ ũrĩtio ũhĩmbĩrie ũrĩmi wa makandamia, makorobia na maembe nĩguo mahote kũhũnia kĩganda gĩa gũtwara indo ici nja wa bũrũri kĩrĩa kĩrĩga kũhingũrwo kuo. Kĩganda gĩkĩ kĩrĩa gĩakĩtwo mwena wa Machang'a mbere ya mũhuro kĩrorete kũrĩka na kĩrehokwo gũthondeka mĩeke ya mawĩra na mũno makĩria kwandandũra thoko ya arĩmi mwena ũcio, kuona indo icio ikoragwo na thoko icietereire nja wa bũrũri. Gũcarĩria arĩmi metũ kũrĩa makendagia indo ciao nja ya Kenya na nginyagia gũkũ Kenya tũrĩ. Nĩ twenda gwĩka ũguo tondũ nĩ tũtikwenda gwĩkara tũkĩgũraga indo kuma thĩ cia nja. Nĩ twenda gũkorwo tũgĩtethereria mũrĩmi ũrĩa wĩ gũkũ wanake avote kwendia kĩndũ na kũu nja kĩrĩ kĩthondeke na gĩkorwo gĩ kĩa mbei ĩrĩa yagĩrĩire. Tũreka ũguo nĩguo tũvote gũtethereria arĩmi indo iria marĩmaga itige kũra, nĩguo arĩmi mavote gũkorwo marĩ amwe arĩa makũthondeka mawĩra, nĩguo arĩmi mavote gũkorwo marĩ amwe arĩa tũracenjia mĩtũrĩre yao. Nĩ twĩciĩ maũndũ maingĩ ma mũrĩmi marĩ thĩ mũno, na mathiĩte thĩ nĩ ũndũ wa kũrega kũgĩa market. Koguo nĩ twenda kuga tũrĩ department nĩ tũkũthondeka mikakati, tũthondeke document iria ciagĩrĩire ciĩtagwo policy gũkũ nĩ ũndũ wa kũrorereria wĩra ũyũ wothe, tũcoke tũrorererie strategy ĩrĩa tũngĩthondeka ĩtagwo route to market nayo tũvote gũkorwa tũkĩmĩthondeka. Nacio kaunti 13 nĩ itanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ya thirikari ya kũgacĩrithia na kuonjorithia kĩũgendi. Maũndũ ma ũndũire marĩa makoragwo magĩtabanio nĩ ndũrĩrĩ itiganĩte kuma icigo ngũrani cia bũrũri, makinya maya magĩtanywo kũrehera bũrũri ciringi birioni 230 o mwaka. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩthaganĩtio gatagatĩ ka magavana kuma kaunti ici 13 iria irĩ mũbango-inĩ ũyũ mwena wa Naivasha, kũrĩa maunanĩire njũng'wa na minista wa ũndũire Hannah Cheptoo. Minista ũcio augĩte muoroto nĩ kũhĩmbĩria ũguni ũrĩa ũngiumana na ũgĩ wa gũthondeka indo iria nĩ hamwe na ndawa cia kĩmerera. Anyiti itemi maugĩte kaunti nyingĩ nĩ ikoretwo ikomeire ũgĩ wa gũthondeka mbeca kũhĩtũkĩra ũthondeki wa na wendia wa indo cia kĩmerera. And valorization, that is value addition of Kenya's indigenous knowledge intellectual assets. Specifically, the project implemented Section 8, subsection 3 of TK and CE Act 2016, amended in 2018, that obligates the national government to establish mechanisms for a digital repository for indigenous knowledge and cultural expressions that are documented and registered by county governments. I therefore challenge the National Planning Committee to ensure that the counties are adequately supported to showcase clear investment-ready products. I also want to encourage the counties not to be just participants, but to be co-owners of this agenda. Globally, it's a huge industry. Huge industry. And it's revealed in many different ways. Go to any supermarket in most of our towns in this country. Go even to the grassroots towns. You are going to find these products there. But the sad thing is, those products are from out. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ arutĩire mũkana thibitarĩ iria irageria gũthoga bairũ cia arwaru nĩguo kuongerera marĩhi matarĩ ho nĩguo marĩhwo nĩ SHA. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩake wa taifa kĩa kaunti-inĩ cia Bomet, Duale erĩire Akenya atĩ nĩmegũthiĩ na mbere na kwamũkĩra motungata ma SHA kuona mũbango ũyũ ũrĩ ngoro-inĩ ya President William Ruto. Na leo katika Bomet Health Center tumeweka chata kuonyesha ile Mkenya atapewa na yote imeandikwa bure. So unaenda huko unasoma chata mpaka umake sure dawa umepewa. Na hiyo chata we are going to post it in every public, private, faith-based public health facility, level 2 and level 3, and some of the level 4. Na kwa sababu gani? Kwa sababu Wakenya wanaenda huko wanalipishwa. Na rais na serikali imelipa. Tumeshuhudia cases where individuals are claiming that SHA is not working. Like there was a case in Denmark from that individual. He was not even registered in SHA. So I think we should stop mambo ya siasa, mambo ya fitina, ya kuwekelea SHA. Of course we have challenges. Any new system has its own issues. But these issues are being sorted out, and SHA is better than yesterday. Thirikari ya kaunti ya Machakos nĩ yamũkĩrĩte mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩa nĩ hamwe na kompyuta 188 cia kũhũra njeki rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo. Akĩamũkĩra macini ici, gavana wa Machakos Wavinya Ndeti augĩte macini ici igũteithĩrĩria gũcokanĩrĩria ũhoro wĩgiĩ arwaru arĩa marĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩguo kũhũthia motungata ma ũrigiti. Sisi tunashukuru sana na hivi vifaa mmetupatia. zitatusaidia kama county government. Sisi kama county government ya Machakos tumeamua kwenda digital because that is the way. That is the way. We have computerized our hospital system, our revenue system, everywhere, even our offices. We are going technology. And because there is no coming back with technology. Kwa hivyo hapa mumetusukuma mbele sana. Mumetusukuma mbele sana.